Mugathe William Ruto uria roigire thirikari yake nĩ mahũthĩirie ngarama ya mũtũrĩre ĩgĩtirũka kuma gĩcunjĩ gĩa 9 mwaka wa 2022 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 4.6 mweri-inĩ mũthiru wa 10 kũrĩa mwena wa Moro. Onjoria arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ marauga biacara nyingĩ rĩu ona nĩ iremetwo nĩ gwĩtiria moritũ na gũcũngĩrĩra ene cio gũcihinga. Ĩndĩ ndũmĩrĩri-inĩ yake Ruto roigire thirikari yake nĩ yagĩrithĩtie rĩera rĩa wonjoria na kũgucĩrĩria nginyagia aigithia mabũrũri ma ũgeni-inĩ torĩa tũramenyithio nĩ Joel Kimani wa Njũgũna. Ndũmĩrĩri-inĩ yake President Ruto araugire ũtonga wa bũrũri nĩ wĩhandĩte, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte Akenya magĩe na ciringi mũhuko oro ũndũ ũmwe na biacara nyingĩ ikehanda. Inflation, which stood at 9.6% in 2002, in 2022, has steadily declined to 4.6 as of last month, bringing much needed relief to households. President augite kurumirira kwarahuka kwa utonga wa bũrũri hamwe na ciringi ya Kenya kũgĩa na hinya ũkĩringithania na ndora. Kambuni makĩria ma 500 cia kuma nja wa bũrũri nĩciũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũigithia. Over 300 new businesses, including 500 foreign companies, have registered and set up shop in Kenya, reflecting renewed confidence and improved ease of doing business. No hihi Akenya nĩ maranyita mbaru mĩario ya President aya nĩ ahũri a biacara kuma Moro. Niĩ ngwenda kũmwĩra ndĩ gũkũ Moro hatirĩ ũndũ mwega. Gũkũ nĩ mathĩna twĩnamo, mathĩna maingĩ mũno. Tũtirahota kũhe ciana irio, tũtirahota gũtwara arwaru aitũ thibitarĩ, tũtirahota gũthomithia ciana citũ. Twĩna mathĩna makĩru, tũtirarĩa tũkahũna. Ona sector ĩyo ĩrerwo ya agriculture nĩ njũkĩru. Ithuĩ tũiguaga ũritũ wa economy yokĩra kana yagwa, na no ndĩmwĩre twĩ gũkũ grassroots, twĩ gũkũ mashinani, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte na gũtirĩ ũndũ ithuĩ tũraigua wĩna change. Economy thĩ biũ tondũ thaa icio na nginya tũrageria ona ciringi ndũrainũkia. Rĩu ũrathũkũma ũkoyaga mbia ciothe nĩ kũrĩa tondũ ona nginya citiraigana. Matarĩirie ona thengia wa President kuga biacara nĩ cihandĩte, makoretwo makĩgerera moritũ maingĩ harĩa ona biacara imwe nĩ kũhingwo irahingwo kumana na moritũ macio. The margin ya faida nini mũno na ningĩ ũngĩrora bũrũri ũrĩa ũtariĩ ona ta itũra rĩrĩ rĩa Moro tũhinyĩrĩkĩire mũno tondũ andũ matirĩ nginya na mbia cia kũgũra ona biacara nyingĩ nĩ kũhingwo irahingwo. Maugĩte biacara nyingĩ ithararĩte kumana na wongerereku wa magoti, makĩenda President kũnyihia magoti maingĩ marĩa mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria onjoria. Ithuĩ nĩ tũkũria thirikari okorwo nĩ kwenda economy ĩno yũkĩre, kĩndũ kĩa mbere yambe ĩtwehererie mĩrigo ĩno mĩritũ ya magoti, taxation nĩ igũrũ mũno, ĩcoke kĩndũ gĩa kerĩ ĩkĩre mbeca cikorwo ciĩ-relative na mĩrigo ĩrĩa ĩ Kenya. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nakuo kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ aikari hamwe na ahũri biacara nĩ mekĩrĩire nganja ũkinyanĩru wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ndagĩtarĩ Ruto arathomire gĩikaro-inĩ kĩa hamwe kĩa mbunge. Moigĩte kũrĩ ũhũthũ mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo akĩhĩtithio nĩ atari yake na gũcũngĩrĩra ndũmĩrĩri yake gũkorwo ĩrĩ mũgarũ na ũrĩa maũndũ matariĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ nĩ Francis Madi. Gĩcunjĩ kĩa aikari ya kaunti ya Mombatha rĩu moigĩte mĩario mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira mbunge-inĩ kũrĩa aroigire bũrũri ũthiĩte na mbere na gũkũra, maroiga nĩ mũgarũ wa ũrĩa maũndũ mahana. Hamarĩtwo njĩtagwo Anthony Mwaura, kũringana na maũndũ marĩa araria ithuĩ tũtiramamenya na tũtiramona tondũ ũrĩa maraiga atĩ uchumi nĩ ũkũrĩte, atĩ indo nĩ cigwĩte bei, ithuĩ twathiĩ nduka-inĩ tũtirona maũndũ macio. Rĩu tũtiramenya nĩ nduka irĩkũ mathiaga kana nĩ nduka irĩkũ marauga kana nĩ hau maraiga maũndũ methĩ, tondũ ithuĩ twarora maũndũ mathiĩte makĩhaicaga magĩthiaga na igũrũ, koguo ithuĩ tũtiratĩka na maũndũ macio arauga. Hamarĩtwa makwa na niĩ njĩtagwo Henry Wanyoike, ndĩ mũikari wa Mombatha. Reke njuge niĩ ngĩrora rais akĩaria nyonaga tarĩ mũndũ wĩ kĩroto-inĩ ararota kĩroto mũtongu mũno no bado ona kũrĩa ndararĩte hwaĩ. Ũguo nĩ taguo rais endaga twĩtĩkie tondũ endaga twĩtĩkie tarĩ kĩroto-inĩ tũrĩ, no ithuĩ tũrabatara kuona maũndũ marekĩka. Makĩaria gũkũ Mombatha aikari aya moigĩte kwa ihinda rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Ũkĩrora ta hĩndĩ ya thirikari ĩyo ĩrathirire, haha makandara thibitarĩ ĩrarĩhagwo gĩtanda ciringi 500, ũmũthĩ ũrarĩha gĩtanda ciringi 3,250 na nĩ thutha wa mĩaka 3.
ithatå rä u karigwo atä rä rä ora thukuru rä thukuru nacio nä ciramenyekana thukuru gå tirä thaa ici tarä u ciana cia thukuru irarä cihinge kawaida mä aka yothe kuma rä a thä yombirwo thukuru ä hingagwo mweri wa 11 thaa ici ciana irahingire mbere tondå nginya ititå mä irwo mbeca cia thukuru rä u ukona nginya ciana ciraingatwo mbere thukuru tondå thirikari nä remetwo kå nengere arimå mbeca no å kaigua atä tå rerwo atä bå rå ri atä nä å kå rä te mara twä namba 6 Afrika ä rä kå marathiĩ na mbere na kuga thengia wa kĩgĩna kĩa ũrigiti wa mũrimũ wa kansa kuongererwo ũtungata mathibitarĩ-inĩ ndũkoretwo wĩ mũgacĩru. Twathiĩ thibitarĩ tũrabatara kuona ũrigitani mũkinyanĩru na ũrigitani ũrahe andũ aitũ magatiga gũkua ũrĩa andũ marakua mathibitarĩ. Ngwĩciria nĩ agĩte information na ndakoretwo agĩthikĩrĩria andũ kana we mwene akĩanjĩrĩrie gũthiũrũrũka mathibitarĩ-inĩ kũu aroiga SHA nĩ iraruta athiũrũrũke nginya macukuru-inĩ amenye maũndũ ũrĩa mahana ground. Oho moigĩte mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo akĩaria maũndũ matarĩ ho oro hamwe na kwĩranĩra ciĩranĩro nyingĩ. No tondũ rĩu ona we nginya ndakĩgeraga thĩ ageraga igũrũ nĩ ũndũ wa kũgera na ndege-rĩ angĩkĩmenya atĩa maũndũ marĩa andũ maragerera rĩu koguo ithuĩ twĩna thĩna mũnene tondũ mũini ũmwe augire ũngĩingĩra kĩgoro kĩa atumia no nginya wĩinamĩrĩre tondũ ndũngĩgĩthiĩ kahinda ũrũgamĩte ta mũndũ rũme. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Kũngĩ nakuo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua onake nĩ yumĩrĩtie kĩagithia kĩene ndũmĩrĩri ya ũrĩa warĩ mũnene wake thirikari-inĩ ndagĩtarĩ William Ruto. Rigathĩ aroiga Ruto arathiĩte mbunge-inĩ kwĩgocithia na kũheana ciĩranĩro nyingĩ iria itagacoka kũhingio. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno agĩthiĩ na mbere na kambeini cia gĩthurano kĩnini kũrĩa mwena wa mbere ya rũgongo thĩinĩ wa kaunti ya Embu. Mimi nauliza wewe Ruto na Kindiki, iko haja gani kumwaga milioni 500 mbele pahali hakuna stima, hakuna maji, hakuna barabara? Hii pesa kama mngekuwa wangwana mngeletea watu ya mbele maendeleo wakumbuke nyinyi, si ndio? Sasa leo Kasongo wako bunge na barua mrefu ati asomewa Kenya ile amefanya na ile atafanya. Ni uongo si uongo? Nyinyi mtamsikiza? Iko haja ya kusikiza Ruto? Ameita bunge hata kuwa pale na kunywa maji ati akisoma tumefanya hii. Yeye alituambia hata tuweka pesa kwa mfuko. Kuliko atuweke pesa kwa mfuko, ile kidogo tulikuwa nayo akafanya nini? Kasongo aende asiende? Inooro shesheni hakuhe nawe. Tuthiĩ rĩu mĩgũnda-inĩ na arĩmi a makandamia kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ meyumĩrĩtie makĩũria thirikari ĩricũkwo na ĩthengie mũkana ũrĩa ĩrĩga kũgathĩka ĩkĩhotomia wendia wa magetha mao mabũrũri-inĩ ma nanja. Mũkana ũcio wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria gũthingatithio tarĩki 1 mweri ũyũ ũngĩ tũraingĩra wa Dithemba no gũthiĩ na mbere nginyagia gatagatĩ ka mweri wa kerĩ mwaka ũyũ ũngĩ wa 2026 ta ũrĩa wĩrĩga kwanĩrĩrwo nĩ